harĩria hĩ ciaku wega nĩguo tuge mũgambo wa Ngai na nĩ njũĩ Ngai tũnĩ gũtũrathima watu ũgĩrĩ karibu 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 asante agogo so mwathani na nĩ kwenda ĩtige gũkorwo ĩna kabĩci ĩrutarutwo kabĩci thank you mwathani agogo so ngoro yakwa nĩ njega njĩtagwo Pastor Joseph na Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩekĩte ngoro yakwa wega na akandungata na akahe thayũ wa mbere ndamũnyita ũgeni thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩenjanĩtwo Heaven Church na mũigue mwĩ karibu mũno nake Ngai amwĩke wega na mũtungate na Ngai acemani na ithuĩ ithuothe semeni amen mũthĩ mũthenya wa mwanya nĩ tondũ twĩtĩtwo nĩ Danieli mena karo nĩgetha tũke twĩkĩre wũira atĩ nĩ megũtuĩka mũthuri na mũtumia mũthenya wa ũmũthĩ arogocwo Ngai na ũndũ ũcio nĩguo Ngai we mwene ambirie o kũrĩa the garden of Eden arogocwo Ngai Ngai we mwene nĩwe wombire kĩhiko na agĩcoka akiuga atĩ mũthuri kana mwanake ũcio na mũirĩtu ũcio nĩ magatiga baba wao na mamu wao nĩgetha mohithanio matuĩke kĩndũ kĩmwe semeni amen nĩgetha matuĩke mũthuri na mũtumia koguo mũndũ no nginya atige andũ acio othe nĩgetha make mũciĩ semeni amen koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte tondũ wa ũhiki na Ngai agatũrathima na wetha njega tondũ tũrahoete Ngai arũgamĩtu nake Ngai nĩ aiguaga mahoya semeni amen mwathani arogocwo ũguo twambe tũhũrĩre Ngai mahĩ mega hip hip Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe wetha njega na mahinda mega tondũ ndũone Ngai arĩ ho Ngai nĩ arũgamagia irugũkanio semeni amen na no nyende wambe wĩcũranie ũhoro wĩgiĩ kĩhiko kana marriage koguo marriage nĩ marriage is a mutual legal and binding agreement and a covenant of love between a man and a woman to live as a husband and a wife atĩ kĩhiko nĩ ũhoro wa andũ kũrĩkanĩra na makĩgĩa na kĩrĩko kĩega kĩa wendo na ũndũ ũyũ nĩ wa bata nĩ tondũ rĩrĩa andũ acio maiguithania na magĩa na kĩrĩko kĩa wendo nĩgetha maikaranie ta mũthuri na mũtumia andũ acio nĩo makaga kĩhiko andũ acio erĩ nĩo makaga kĩhiko semeni amen koguo it's a mutual it's a legal agreement it's a binding agreement mwathani arogocwo andũ macio makohithanio nĩgetha make mũciĩ nĩgetha matuĩke kĩndũ kĩmwe ĩra ũcio ũngĩ onawe Ngai akũrathime mwathani arogocwo ĩra ũcio ũngĩ onawe Ngai agwĩcirie mwathani arogocwo nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ mwega mũthenya wa ũmũthĩ ta gũtirĩ ũndũ wa bata ta Danieli mena karo nĩ tondũ ũmũthĩ Ngai nĩ akũmahingĩria kĩrĩko kĩao tondũ matũrĩte mahoete matũrĩte mathaithĩte Jehova nĩgetha akamahe kĩhiko na akamaiguithania nĩgetha magaka ũhiki koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ngai ũgwĩkĩra mũhũri atĩ wendo ũcio wao nĩ wa ma ũgai ameni mwathani arogocwo koguo Ngai nĩ agũka mũthenya wa ũmũthĩ atuĩke wa kũmohithania nĩgetha matuĩke kĩndũ kĩmwe na nĩgetha make mũciĩ koguo kĩu nĩkĩo kĩhiko ĩra ũcio ũngĩ kĩu nĩkĩo kĩhiko mwathani arogocwo na nĩ ngwenda kwaria maũndũ matiganĩte megiĩ kĩhiko nĩ tondũ he mũndũ mwegire atĩrĩrĩ atĩ kĩhiko is like ladder kana nĩ ta ngathĩ koguo marriage is like ladder with two parallel posts representing the husband and the wife joined together by the screws of love understanding commitment and friendship friendship respect romance intimacy na iyo ingine mwathani arogocwo arogocwo mwathani arogocwo jesu ati kĩhiko
Eko kiana gare. Gare. Eko rakwa una posti sigana. Igre emwe mwe noyo. Neke mwe noyo. Eka present moduri na motumia. Aroma shogai. Na yo gare yore. Eka soke kanyi tida na screws. Aroma shogai. Skuru ya wendo. Mwe noyo na mwe noyo hako hena skuru. Aroma shogai. Mwadhani aroma shogai. Kongo nigena. Kehiko kiwieto kehiko. Nogi eko kina wendo. Amen. Odo wa kere. Understanding. Na geri hawa wendo. Ahatena wendo hatie kehiko. Kongo nigena kehiko yeto kehiko. Nogi yako hena wendo. Kongo skuru. Ya wendo. Skuru ya understanding. Na respect. Mwadhani aroma shu. Netoto ugamere. Eto mana mwodo wakinya hale kweda ukinya. Kongo nigena we mwene. Ukinya hale ukinya. We kehiko nige yaku. Nogi nyoko we na wendo. Mwadhani aroma shu. Netoto kehiko yeko kina matanya maike. O mwodo wakua na matanya make. Na nekwe shingi ya dani. Mena karo. Mena matanya menamo. Mwadhani aroma shu. Mago ni hara ihu. Aroma shu gai. Tiwotora hando hamwe. Kongo hena skulu ya wendo. Understanding. Na commitment, mi commitment ni kuheana. Mundo agehika ae kuheana veino wa kehiko. Kiu yetigeto kehiko. Aroma shogai. Kongo nongi nyawe commit. Kehiko ine keu. Nigena we ugodeke kehiko geaku. Nigena getuke kehiko kega. Ero shio ge. Onawege na commitment. Muadhani aroma shu. Kongo haka ina commitment. Friendship. Ni urata. Mwako mwena urata inyue eri. Na respect geteo. Kongo nongi nyamuko wana geteo. Nigena mwake kehiko nongi yako hena skru ya geteo. Na uratosyo na understanding. Toto nye wikima la understanding yako understanding kehiko. Kehiko yiko wange kehodo. Tiga nyendo matakoro wamena understanding ya kehiko. Uko na mudo ya understanding. Nyalito hagirone kehiko na kaimana agadhi. Toto na understanding yako understanding. Mudhuri wake kiria endaga na tendaga. Mwadhani rongo shu. Kwa uwa nigena weo tole lino wa kehiko. Nigena wewe uko mudhuri motumia. Nigena otoye kehiko yaku. Nogi nyoge na understanding yako understanding. Mudhuri waku endaga ke na endaga ke na tendaga ke. Mwadhani rongo shu. Alafu understand maudu mare atendaga uga yameni todo he nado reki matonya adhini wa kehiko mena matena understanding kehiko kiwe na koge complex aroma so gai aroma so jesu ya koge complicate limono ya koge kerito fiyo nongo denya uo mwode nonginya aya mego kumodenya uo mwode danieli mena karo magena commitment magena understanding magena respect magena na rough. No dosio gine romance intimacy na hau hage damwira. Uga ya meni. Muadhani ya rogo su. Hau hage nenche ni muamenya. Amen. Muadhani ya rogo su. Uga ya meni. Aroma su jesu. Kongo mudhinya mua muwe. Rekei tulo mekendo. Nitoro matu lehete woko. Kana maga tumato uke woko. Nigela tuhige na tumenye fata. Wa kehiko na kehiko kiedega maudu mahana atia. Amen. Kongo gade itu ni eka atia. Ni areka erosio ge gade no. Erosio ge gade no. Era batara ra. Understanding. Commitment. Friendship. Respect. Romance. Intimacy. Newege. Mwadhani erongo shu. Uga ya meni. Mwadhani erongo shu. Nigela maote wadhiye. Uga ya meni. Nigela maabatele. Erosu ki nigela maabatele. Nigela makinya remeda ukinya. Mwadhani erongo shu. Uga ya meni. Kwa uwe dani weko miti heo. He karo. Uga ya meni. Na uwe karo. Weko miti kweo. Kwe dani. Netoto wara kweko miti. Erongo shu gai. Osi ukine igua lage turu. Ongo la inia. Kongo nongi nyo kombi we komiti we mwende veini wake hiko. Arawa shogai. Nagwe komiti ni mawe elaine maudu maige maige ni mwe. Arawa shogai. Kongo odosio gine kwenda kuhane mwodoge aizoka kiwa honro wege kehiko. Akiwa atia. Kehiko is a like a public toilet. Arawa shogai. As such that those
out, those outside, those who are outside, desire to rush and force their way in, whereas those inside take their time to prepare their way out. Arogo show guy. Ne paradosko. Ugai yameli. Ugo ni bugatia. Ate kihiko eko kihana public toilet. Ugo kihagani kiro. Akihani kiko eto mtondu. Arogo show guy. Kana office ya modu wo? Wode. Ugo kihiko ni kia modu wode. Semeni amen. Na kihiko eko ni kia modu wode li. Aria mena ko ujari. Merirĩria makĩarĩrĩria kana makaigua mena thuti ya gũtonya thĩ-inĩ nĩgetha mathiĩ mateithĩke nĩgetha mathiĩ makaigue wega arogocwo Ngai nĩgetha mathiĩ makohoke arogocwo Ngai tondũ mũndũ angĩthiĩ kahinda athiaga gũteithĩka athiaga kũigua ohoka koguo andũ arĩa mena kũu nja maracaga nĩgetha mateng'eraga nĩgetha maingĩre thĩ-inĩ na maingĩra thĩ-inĩ arogocwo Ngai mwena ũyũ ũngĩ hakwo hena andũ arogocwo Jesu marepuripĩa makũrĩte thĩ-inĩ wa kĩhiko magatũra thĩ-inĩ wa obici ĩyo marenda kuma tondũ ũrĩa gũthũkĩte arogocwo Ngai mwathani arogocwo arogocwo Jesu nĩmanogetio nĩ kĩhiko acio nĩkwenda marenda kuma nĩgetha meke atĩa nĩgetha mathiĩ na kũu nja no kwĩna angĩ marateng'era nĩgetha matonye arogocwo Ngai mwathani arogocwo ngwĩciria wee karo mwĩna ndani mwatonya thĩ-inĩ wa kĩhiko gĩkĩ mũtikuma arogocwo Ngai mwathani arogocwo mũtikũnogio nĩ kĩo semeni amen koguo mũtikanogio nĩ kĩhiko nĩ tondũ kwĩna andũ manogetio nĩkĩo marenda kuma na nja arogocwo Ngai mwathani arogocwo makaigua wametosheka arogocwo Jesu angĩ marenda kuma na nja koguo wewe gũkũ ndũkaime nja ĩrocio gĩ ndũkaime nja ya kĩhiko gĩaku mwathani arogocwo mũndũ ngĩcoka akiuga atĩ it's like journey marriage is like journey not destination ũgai ameni marriage is like journey and not a destination that require rough communication acceptance patience perseverance arogocwo Ngai koguo kĩhiko ĩkoragwo kĩhana rũgendo ĩrocio ngĩ it's a journey koguo kĩhiko nĩ rũgendo ti gũkinya mũndũ akinyaga na andũ arĩa mathiaga kĩhiko-inĩ magakinya makaigua nĩ makinya andũ acio mathiaga gũikara ndeoro ũguo arogocwo Ngai makaritũha nĩ mwathani arogocwo makaga gũteithania na magũteithania rĩ mwathani arogocwo andũ makanogania manogania makaigua gũtigana caitani acindwe mwathani arogocwo koguo kĩhiko nĩ rũgendo na rũrabatara andũ mendane arogocwo Ngai o mũndũ accept ũcio ũngĩ gũtiramakania background yake kana weakness yake koguo o mũndũ ũkenda ũcio ũngĩ gũtekũmakania background yake kana weakness kana maũhũthũ make amen mwathani arogocwo koguo akorwo ndene nĩ ũrĩonaga ka weakness gakaro ũmenye wee nĩ wamwĩtĩkĩri mwathani arogocwo wee nawe karo wona weakness yao ya danieli ũkamenya wee wagĩrĩirwo kũmwenda o ũguo ha semeni amen na kĩhiko nĩ gĩbataraga communication kwarane arogocwo jesu mũngĩthiĩ nyũmba mwambagie gũkira o ũguo mũtirathondeka kĩhiko kĩanyu arogocwo Ngai andũ mangĩkiranĩra ki mũndũ ũcio ũngĩ aiguaga ena ruo ũcio ũngĩ ena ruo ũcio ũngĩ aturĩtwo ũcio ũngĩ na macira maingĩ no andũ mangĩaria nĩ maiguithanagia amen arogocwo Ngai koguo kĩhiko gĩbatara kominĩke na ũndũ ũngĩ perseverance mũndũ akirĩre semeni amen ũgakirĩria moritũ na mathĩna nĩ tondũ tũigua atĩ kĩhiko nĩ rũgendo ti gũkinya arogocwo Ngai mwathani arogocwo ũgai amen mũndũ ũngĩ agĩcoka akiuga ũhoro wĩgiĩ wa kĩhiko akiuga atĩa marriage is like a boat in a disturbed storm stormy water where the husband and the wife must both navigate the boat through the storms if they are to survive ate kĩhiko ĩkoragwo kĩhana boti boti ĩ maĩ-inĩ
na boti yore nirasema na rohuho kana stormy kana rohuho kwenda hinya na nigela adwasi master faifu no ginya omwe anafiliate anyite mwena wake arogo shogai mundu aromie party yake arogo shomwathani arogo soches nigela matofore meo mie thini wake hukanio kiru kogo thini wake iko ni kuri hukanio arogo shogai siokaga na mundu umwe angirekererio ate anafiliate mwena wake no yokidirakuwa itemi deranyita itemi no ginya botio ina no ginya kihiko kiu gike atia kiiname na kihurutwo na kigwe mwathani rogocwo koguo angikorwo andu acio nimegusa five no ginya manyitane magie na ũnyitanĩri semeni amen mwathani rogocwo ĩra ũcio ũngĩ kihiko kihana boti ĩra ũcio ũngĩ kihiko kihana boti na no ginya mundu anyite itemi riake gatagatĩ-inĩ ka rũhuho nĩgetha mũndũ atorie nĩgetha kĩhiko kĩu gĩtorie no nginya magĩe na ũnyitanĩri ĩro ũcio ngĩgĩa no nyitanĩ na partner waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu mwathani arogocwo semeni amen ũgai ameni mwathani arogocwo na tondũ wa time na mahinda arogocwo mwathani arogocwo jesu ngwenda gũtonya message ĩrĩa ngwendaga kũheana mũthenya wa ũmũthĩ